Ukiuga nĩ kwanjĩrĩria kũrĩma makunũ, makunũ marĩmagĩrwo nyũmba thĩiniĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ matibataraga ũrugarĩ mũingĩ, ũrugarĩ gũkĩra degree 28 na still matibataraga heho ĩgũkĩra 15 degrees. Koguo rĩrĩa ũrarĩma makunũ nĩ ũgũbatara kanyũmba ka kĩndũ 7 meters by 7 meters na ũcoke rĩu wanjĩrĩrie kũharĩria mũgũnda. Ũkĩharĩria mũgũnda, mũgũnda ũharagĩrio nĩguo ũingĩrie nyũmba. Kũharĩria mũgũnda nĩ kuoya nyeki kuma mũgũnda, nyeki mũthemba wa ngano nĩyo wheat straw. Warĩkia kuoya nyeki ĩno ya ngano nĩ gũcoka rĩu collect thumu wa ngũkũ nĩguo chicken manure. Woe bagi kuma bagi 10 ũcoke rĩu wanjie gũtukania na thumu wa ngũkũ na nyeki ĩno. Thumu nĩguo ũteithagĩrĩria gũbuthia makunũ na still nĩ ũbataraga supplement ingĩ nĩcio cotton seed, nĩ ũgũbatara potassium, nĩ ũgũbatara agricultural lime nĩ ũndũ wa kũ neutralize pH, nĩ ũgũbatara gypsum na rĩta rĩu ũcoke introduce mbegũ ya makunũ nĩguo rĩu ũingĩrie nyeki yaku nyũmba. Ũgũform compost nini ya makinya 3 nginya makinya 5, ũke ũkĩigagĩrĩra nyeki yaku igũrũ. Ĩyo nĩ wiki ya mbere. Ũgĩũka wiki ya kerĩ nĩ ũgũcoka rĩu ũke wĩkĩre nutrients iria mbegũ ĩbataraga nĩguo ĩkũhe matunda. Nutrients ici nĩcio cotton seed cake, nĩcio proteins, na nĩ ũkuongerera potassium nĩ ũndũ wa kuongerera minerals makunũ-inĩ maku. Ũtheri nĩ ũrehaga ikunũ gũkunũka na rĩkahana ta iburi, gĩthemba gĩa iburi. No rĩu ikunũ ũrĩrĩmĩire handũ hena nduma nĩ ũhotaga kũruta ikunũ rĩega rĩa round, ikunũ rĩa round rĩtarĩ na size nene na rĩtakunũkĩte nĩrĩo grade C. Koguo rĩu ũkũrĩrĩmĩra thĩinĩ wa nyũmba nĩ ũhotaga kũruta ikunũ rĩega rĩ size njega ĩhana itunda. Nyũmba yaku ndĩrabatara gũkorwo ĩ ya ibati, tondũ ya ibati nĩ kũ interfere na ũrugarĩ hihi ũrĩa wĩ nja kana heho ĩrĩa nyingĩ ĩ nja. Koguo ũrabatara nyũmba ya ihiga kana plaster kana nyũmba ya ndoro. Ikunũ rĩna demand biũ kũringana na mũrĩre wa proteins ũrĩa wĩkuo kuma mwena wa taũni, kuma supermarkets, kuma groceries mwena wa Westlands. Ikunũ nĩ rĩratuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka mũno kũringana na ũrĩa rĩkoragwo rĩ protein nyingĩ na rĩtikoragwo na cholesterol. Gaka gakinyagia kuma 150 shillings nginya ciringi 200. Ikunũ rĩkoragwo na demand almost throughout the year. Open market ya mushroom ĩkoragwo ya Monday to Saturday o kĩroko, harĩa ũgũcemania na agũri arĩi a makunũ na still nĩ ũgũcemania na other brokers arĩa moete order kuma mĩkawa mbalimbali. Gwaka nyũmba ka makinya 3 kũrĩ makinya kĩndũ 7 no wanjĩrĩrie na kuma 40,000 nginya 60,000 na nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩma kacunjĩ kanini gĩa gũkũrehera kuma kiro 10 nginya kiro 20 o mũthenya. Mũgũnda witũ tũgethaga kuma kiro 30 nginya kiro 40 kĩ mũthenya, ĩrĩa nĩ equivalent kuma 10,000 nginya 20,000 kĩ mũthenya. Mũno ũngĩkorwo ũtathondekete mũgũnda mwega, nĩyo nyeki njega, ũngĩkorwo ũtarorete moisture content, maĩ, ũngĩkorwo ũtarorete content ya ammonia, nĩ gũkorwo ũkĩremwo nĩ kũgetha ikunũ rĩaku. Kuma gakunũ ge kanini size nini, o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkaheaga maĩ na mbombo, kũ-mist na mbombo igũrũ, ikunũ rĩu rĩgucagia maĩ, rĩgacoka rĩkagucia rĩera kũringana na ũrĩa ũhingũrĩte ndirica ciaku. Warĩkia kũhingũrĩra rĩera ũcoke ũhũre maĩ, ikunũ rĩrĩkagia kũimba kwa mathaa 24. Koguo thutha wa mathaa 24 nĩ gũkorwo ũgĩũka kũgĩra magetha maku. Koguo nĩguo ũkorwo ũkĩhota kũingĩra thoko ihinda rĩothe, rĩrĩa wanjĩrĩria kũgetha makunũ maku, anjia kũharĩria mũgũnda wa kĩmera kĩu kĩngĩ. Kũharĩria mũgũnda rĩu nĩ gũthondeka compost, gũthondeka gĩthumu kĩrĩa rĩu ũgacoka ũgũre mbegũ ĩngĩ ũikie ũtũme mũgũnda.